Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Togeni ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkoragwo ũkĩrorera tabarĩra itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wĩtagwo Margaret Nyachania na ngakena mũno no tanakinya he Margaret. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa ũigithia. Margaret, karibu sana gũkũ gwa kũraya na mũciĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Njambi. Nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni na niĩ nĩ ndakena nĩ gũkorwo nguhĩrĩirie mũciĩ. Karibu sana. Margaret, ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, hihi gũkũ Kenya ũrutaga wĩra ũrĩkũ na weciririe atĩa gũcera bũrũri wa UK, bũrũri wa Amerika, wathire mwaka ũrĩkũ na nĩ atĩa, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmĩte ũthiĩ? Njambi, ngoretwo gũkũ Kenya ngĩruta wĩra na social protection, nĩyo ĩrĩa ĩrũmbũyagia andũ akũrũ, andũ arĩa mena mawathe na ciana cia ndigwa, no iguaga mbeca cia andũ akũrũ, mbeca cia andũ mena mawathe na mbeca cia ciana iria ciĩ cia ndigwa, na ngoretwo ngĩruta kana ndĩrakoretwo ngĩruta wĩra na ministry ya Labour and Social Protection gũkũ Kenya. No rĩrĩa ndĩrakinyirie mĩaka 50 ngĩoya arĩ retirement, nĩ tondũ nĩ ndatuĩte ndakinyia hau nĩ twatumanwo na thirikari nĩgetha hote kũmenya bũrũri marĩa mangĩ. Na koguo wewe wathiĩte starehe. Na ngĩkiuma ngĩkĩoya arĩ retirement nĩgetha hote gwĩka maũndũ makwa, nĩ tondũ ciana ciakwa ciothe ciĩ na nja na rĩu ngĩkĩona nĩ ihinda rĩega na niĩ ũkamacerere, ngakĩmacerere, ngakĩone andũ akwa itanagĩkũra nemagwo nĩ gũthiĩ. Koguo ngoretwo gũkũ na ndarĩkia kuma thĩinĩ wa ministry, government ministry, nĩ ndonire wega nyingĩre Kiambu County nĩkuo gwitũ na ngĩmobilize more than 3,000 young widows na turutithanagia wĩra nao, na nĩkĩo na mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na International Widows Day na nĩ magakorwo Kiambu, nĩ ũkamona kũu marĩ aingĩ mũno na nĩ ndutithanagia wĩra na those young widows because myself I am a young widow ũrerete twana kuma mũnini nginya tũgakinya gũthiĩ nginya mabũrũri ma nanja. Ndĩrakĩingĩra thĩinĩ wa ithurano nĩgetha tũingĩrie thirikari itũ ya UDA na ĩrakĩingĩra na ĩkuo, na niĩ ngĩkiuga kamũira tũthiĩ na mbere na kũmĩbanga nyambe thiĩ ngacerere ciana. Nĩ ngoretwo hau kabere-inĩ na ngĩthima conference kana conference mwanya mwanya thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, no rĩu ndĩrarigĩrĩirie na gũthiĩ gũcerera ciana ciakwa thĩinĩ wa UK for the last 6 months. Na Amerika ũthiĩte maita maigana? Amerika thiĩte maita merĩ, nĩ thiĩte kũrĩa Seattle na nĩ thiĩte kũrĩa Atlanta, Georgia. Ũgacoka ũkauma Seattle ũgathiĩ UK. Ngamba gũka gũkũ ndigathũkie visa, nĩ tondũ ũrĩa mwega mũno na mabũrũri maya, wona waheo 6 months, tathiĩ 6 months ũcoke, tondũ wacoka kuo ũmere nĩ ũkwenda gũthiĩ wania matingĩkũgiria makĩona wĩ mwĩhokeku. Rĩu ngĩamba ngĩgĩcoka na gũkũ, na ndoka na gũkũ nĩ tondũ wa thirikari ya UK gũkĩona nĩ ndĩrathiĩ ngiumaga marahe ningĩ ya mĩaka 5. Koguo we nĩ ũgũikara ũgĩceragĩra twana? Niĩ nĩ ngũikara ngĩceraga, ngĩthiaga gũcera itegũtinda ngĩũria kana ngĩhoya rũtha. Marũa wĩ namo? Wathiĩ kũrĩa nĩ ũrutaga wĩra? Ndathiĩ kũrĩa tondũ ndathiĩte conference, nĩ ndarĩhagwo nĩ arĩa makĩsponsete conference. Ya mbere ndiarĩhagwo ĩyo, ndathiĩte na kwĩrutĩra nĩ tondũ for me ndĩ Rotarian, koguo ndathiĩte na Rotary International, ndathiĩte World Conference. Na wewe ngĩ no gũthiĩ ndathiĩte nĩ ũndũ wa gũthiĩ nĩgetha hote gũikara kũu ngorwo ndĩ na certificate ĩtagwo nurse assistant, nĩgetha rĩrĩa rĩngĩ ngacoka gũthiĩ kũruta wĩra ngakorwo ndĩ na marũa. Na nĩ wakorirwo wakinya harĩa ha kũheo ga social card? Ndikinyĩte kũheo ga social card, no nĩ njũĩ immediately ndacoka rĩngĩ nĩ ngũheo, tondũ nĩuga nĩ ngĩkũrutĩte wĩra gũkũ na social protection. Koguo rĩu we nĩ wĩiguaga no ũkorwo wĩna mũbango wa gũthiĩ gũcetwo?
yes or no njage guthie guceto muno ingenda guthie ngiukaga tondu noigua ndina organization nene muno ina more than 3000 young widows ingithie guceto kuu rituoranwo nao guku koguo ingienda gukoragwo ngithie na ngaria na ratakwa na magateithia those young widows ngacoka ngoka riu guku tugagitwarana twi hamwe. Na ni experience yaku ya UK Amerika ihana atia ungiringithania na experience yaku ya guku ya Kenya mekire-ini ya maundu mikarire ango ni barabara mugitwara ngari ungiringithania maundu macio atia? Jambire ke ngwire Amerika ndaikarite ndi very comfortable no UK ni kwenda hotire kuona maundu uria marimo gitumi ni tondu kuria nuona ndirakiheo maundu mothe no riu guku UK guku maindo ta riu akoragwo nikuo riu akoragwo kuria UK kundu gwitagwo Sale kana kundu gwitagwo Walking-Barrow na kuu nikuo ndiraikarire muno na maindo tena mwana urathie cukuru kana kanini ka nursery undu uria wangegirie kuu ni ati mwana umutware thukuru rucini no mugire hwaini gutiri ucio wira guku ndukuruta utware mwana na thukuru ciothe ithiaga thukuru thaa 3 kuma natharĩ nginya university mathiaga thaa 3 cia rucini na makoima thaa 9 nie ndimire nyonete bathi ya thukuru muciari niwe bathi utware mwana ucoke umunengere mwarimu nake mwarimu hwaini akune mwana riu no nginyanagia riu okorwo ni mugeni tani wa githie nigetha ndware mwana na nengerwo mwana hwaini no nginya ngandikithio na tucainanire hau nigetha cukuru itikire gukune mwana no ti uthie ume ona kuu kuria waima uke uge nengera mwana gutiri uguo ni utware mwana na noigwa maitota ni registrithia ati no neo korwo nda registrithĩtie ndingĩneo riu koguo no nginyanagia utware mwana rucini no mugire hwaini na riu mundu uraruta wira wa 8 to 5 ri angimehota na atia na mathaa macio riu kiuria ta kiu riu niwe mwenyewe wiyurie urute wira kuma thaa 4 nginya thaa 8 nigetha hote kugira mwana ni wibange haiya tondu warega kugira mwana egugikara kuu cukuru nginya uriuka mwana nake angikiona ndanakiiyirwo gutikiri kanju ni egugwitanira ekoya kuoho macege ugira kugira mwana ni ugwitanirwo nigetha gukirorwo atiriri ni gukoma ugikomire muno urekereirie mwana niki kana ni kundu ugithire wacererwo kana ni atia thirikari yenyewe ga swing into action ugakora nginya ni uracario ni andu othe nginya borithi uracario nginya ni andu a fire brigade othe nigetha ndukana kamwe tu nikagire kugirwo cukuru guherwo cukuru riu koguo nie ndinona nyonete bathi ya thukuru ucio niguo nduria wa kumakirie biu ati gutire bathi ya ukua ciana we muciari ni we bathi utware mwana waku no wiyoe mundu wothe titiketo mirigo twake uhoro wa wira niwe ukwibanga no ndura nikiri wa kegegirie muno ni tondu muiritu wakwa ni akinengere ngari ya gukimutwaragira mwana cukuru na ngamugirira barabara ciothe kuu ni ciarami ndio mire nyonete barabara ya tiri gutire bara cia tiri ciothe ni ciarami na itire na mapothoro ta ici imwe uthio ugakora ena kirima kingiiganira ngari thiini na werwo bara eno ethiagwo na 80 km/h ndungithi na 70 ni 80 werwo ethiagwo na 40 ni 40 werwo renie no waikira ni ya 50 haiya ndungithi ugicenjanagia gukuria tucenjanagia unduroge niki wakegirie ni matawa kuu nona Kevo director kuu angithi niona ruo Kevo athia ata military riu ndioya gugicokio ha tondu ni kamera ciothe imumurikite kumurika akimithie military icio riu kuria ni wikore ukiathikira watho tondu andu kona muthigari wa traffic physical ni makamera riu Kevo angithi gutengeria ngari kuria umukureherwo bico haha tengerete
Eroka haha. Eroka faini nä ĩno nĩ ũrenda evidence ĩno ngari ĩtengerete rĩu kũrĩa na matawa kũrĩa ti torĩa tũthiaga tũgakora gũkũ atĩ okorwo gũtirĩ ngari mbere na gũtirĩ ngari thutha ũgathiĩ ũhĩtũkĩte ũkũrũgama ũguo gũtirĩ ngari thutha gũtirĩ ngari mbere nĩ itawa rĩrakwĩra nĩ ũrũgame watho ugĩte ũrũgame koguo kana kwĩ ngari ka gũtirĩ nĩ ũrũgame kana kwĩ ngari kana gũtirĩ ũrũgame ũtũrĩa wamakire tondũ rĩu gũkũ mũndũ agĩkĩrora gũkũ nĩ ũngĩkĩona matawa ona me matune rĩ na gũtirĩ ngari rĩ ũgathiĩ rĩu kũrĩa no ũtũre ũthũkũmagĩra mafines tondũ faini no nginya ũkĩhũrwo nĩ waina watho koguo kana nĩ ũrarorwo kana ndũrarorwo kana matawa me rendi na yero nĩ gũkĩrwo wĩharĩrie sawa ndũgũka ume rendi ũthiĩ ngirini gatagatĩ-inĩ hena yellow wĩharagĩrie nĩgetha okorwo gũgĩkomete ũgĩũkagĩre tondũ kana kwĩ ngari mbere kana kwĩ ngari thutha no nginya ũrũgame ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gũthanga irie biũ tondũ ũrĩa gũkũ ndĩkĩrũgaga matawa gũkũ rĩu ndakũrora ũguo nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ũthiaga kĩmiritarĩ we na Kevo same WhatsApp group ithuĩ twĩ group ĩmwe ya WhatsApp gũtirĩ matawa rĩu kũrĩa okorwo niĩ mawatho macio mũingĩraga ngari nĩ mũkoiga iende sana na rĩu niĩ gũkũ ndageria kũrehe mawatho macio atĩ nĩ ndona ngari rĩu we ona wakũrũmĩrĩra watho we nĩwe ũrĩringwo ona niĩ ndakũrũmĩrĩra watho ndĩrekora ngĩrumwo nĩ andũ matatũ we mama nĩkĩ ndũthiĩ ndageria kũmera matawa mere ndikerwo nini wacha kulala kwa barabara agoka akathiũrũrũka agathiĩ rĩu gũkũ ngarorwo rĩu ndĩ Kenya rĩu no ndũge matawa koguo ũkinyaga ũguo ũgacoka back to factory settings rĩu gũkũ ngĩkinya ũguo Jomo Kenyatta nĩ setete back na ngiuma Jomo Kenyatta nĩ ngorwo na kabuku ga kũririkana mawatho maku makũrĩa ngari new registration yaku ya mwana na renew na ndirikane mawatho ndikatuĩke wa kũruta kwĩra kũrĩa ngĩrĩhaga tũbaini tondũ wahota gũtuĩka ngombo ya faini ici nĩ ũgũtuĩka ngombo ũkĩrũgire na wageria gũkana mũtingĩaranĩria na mũthigari ũguo twara kũmũthigari no ramoniterwo toguo ũranjoera mohoro gũkũ makĩonagwo mũciĩ kaigwa igũrũ meha mũthigari ũrĩa mũranegociate nake kana ũngĩkĩmũneka 50 kana 100 gũtirĩ ndaroneka nĩ kamera ĩkuoire nĩ andũ maikare na hadabu kũrĩa nĩ discipline kĩrĩ ũndũ ũngĩ twambe tũhũmũke oro hanini ndũgathiĩ kũraihu tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yumagarĩtio nĩ AMG Realtors wĩ mwega kũrĩa guothe ũratwĩrorera njĩtagwo Martin wa AMG Realtors Limited na nĩ njũĩ we nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩrorera tũkĩrugũria projects nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Juja kũndũ kũrakũra na njĩra nene makĩria Juja ĩrakũra na gĩcunjĩ gĩa 3.5 o mwaka na he mũndũ ũratwĩrorera akoria atĩrĩrĩ Juja ĩrakũra ũguo nĩ ũndũ wa kĩ na gĩcunjĩ kĩu kĩnene ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũndũ wa mbere Juja nĩ mũciĩ mũnene na wĩ igweta kũrĩa thukuru nene na cia thirikari ikoragwo tũraria ũhoro wa colleges na universities no ndagĩka 30 kuma Juja gũthiĩ town ĩyo CBD bara ĩno ĩconnectĩte Juja town gũthiĩ Juja Prime Phase 5 yothe nĩ ĩkĩrĩtwo rami na tũrauga mita 400 kuma haha ndĩ Phase 5 gũthiĩ hau bara-inĩ ya rami tũtirenda ũtigwo na thutha tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩona tũkĩrugũria project ĩno no kauga niĩ no nyende gũkorwo ndĩ part ya project ici AMG mararugũria na tũtiũĩ kana rũciũ nĩ tũgũkorwo na phase ĩngĩ tũtiũĩ kana nĩ tũgũkorwo na phase 6 we don't know already Juja Prime Phase 5 nĩ twendetie gĩcunjĩ kĩa 60 koguo tũtigĩtie o 40% tuĩka ũmwe wa andũ arĩa mekwĩgwatĩra gũkũ Juja Phase 5 na ũkorwo na mũciĩ waku na gũtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ ĩ haha nĩgetha ũkorwo part ya project ĩno tũreta Juja Prime Phase 5 na ũhingie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra handũ ũngĩta haku we na family yaku
thengio nĩ ũndũ wa gũcagũra kũigithia na AMG Vouchers. O rĩngĩ nĩ twacokereria na tũtanamba kũingĩra kũthoma ngeithi kana kwamũkĩra ngeithi cianyu, ndĩna kĩheo ngũkũreheire Margaret, na kĩheo gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ andũ metagwo AMG Realtors, na nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũkĩamũkĩre. Thank you mũno. Nĩ tũtugaga ageni moka gũkũ. Nĩ ndona ũguo. Na niĩ ndigũkĩũria arata akwa othe nginya ciana ciakwa makĩigithie na AMG. Of course, yes. Tũtiagĩtuma ndũgũ nao na ni na andũ arĩa ũceragĩra UK na arĩa ũceragĩra US kamera maigithie na andũ megwĩtwo AMG Realtors. Na rĩrĩa ngũtua gũthiĩ rĩngĩ ngũthiĩ nginya na mondo ĩno no ĩgakorwo ĩhandĩra gauge nĩgetha ũmonie. Nĩgetha ndĩmonie. Thank you ke ngũigĩre haha nyambe thome rĩrĩ. Na nĩ thengio. Karibu sana. Rĩu hena mũndũ wĩtagwo Glowing Girl arauga aratwĩrorera kuma bũrũri wa Turkey, na mũndũ ũgwĩtwo Masi Ayub akauga nĩ atwendete mũno na araigua erirĩirie gũka tu gũkũ tũrĩe ma story. Masi Ayub ndũgĩũke tũrĩe ma story, gũkũ nĩ kwa ma story. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo John Rerai arauga watching from California, salimia kila mtu sana, na ngwĩhoka nĩ mwageithĩka inyuothe. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ tũrorete gũtiriha, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte kuma mabũrũri macio ũngĩenda gũtara mũndũ wĩ gũkũ Kenya, kana ona ũndũ ũngĩenda gũtara mũndũ wĩna kũu? Ũkorora kamera ĩno nĩ ya mũndũ wĩtagwo Willy. Ũhe andũ ciĩtagwo 2 or 3 words of wisdom. Thank you. Niĩ njambi ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ gũkũ, nĩ tũiguaga cases nyingĩ mũno cia ciana ikiuma cukuru, igĩthiĩ cukuru, ona cikarĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, ona ciĩ families, na tukaigua ona nginya na ngero nginya na maũndũ maingĩ mũno ciana ciĩkagwo. Nĩ nguga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra na aciari nĩgetha tũkamenya kũrĩa gap ĩrĩ, na nĩgetha ona ciana ciĩkĩrĩrwo mũno tondũ nĩyo rũciũ rwitũ. Tondũ ciana ikĩmenyererwo ta ũrĩa thirikari cia rũraya imenyagĩrĩra ciana, icio nĩcio rũciũ rwitũ. Thirikari tũtindĩkĩgwĩte mũno nĩ ĩkĩmenyereire ciana icio o kiasi, tondũ nĩ wakĩona na kũkĩrĩ na tũmaũndũ tũingĩ ciana citũ ibangĩirwo. No ingiuga mwana wothe nĩ wa kuma natharĩ nginya university, tũgatiga kwena ciana cia university tarĩ andũ agima, tũkamarũmbũiya ta ciana, tondũ hau nĩho marorĩra magĩũka rĩu kũingĩra teenage na magĩũka kũingĩra nginya mema youth, hau nĩho marorĩra, ona mabangĩtwo wega mũno harĩa thĩ makorĩra haha igũrũ. Koguo mũthirikari ingĩtwarana na ciana, mũciari nake ndakabandoni mwana wake igeni wa thirikari, mũciari anyite atuĩke responsible na committed na mwana wake, na makĩria kwendagwo na kũmenya mwana wake hathaa ciothe, nĩgetha na crimes cia ciana, maũndũ maingĩ ma ciana tũgatigaga kũmaigua na tũgatigaga kũmona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ingĩenda kana ũrĩa ũngĩ ndonire mwega na ingĩenda kũũgathĩrĩria, niĩ no njuge atĩ nĩ nyonete andũ angĩ haha mokĩte na makoiga ũrĩa kũrĩa gũkoretwo heho, kũrĩa gũkoretwo riũa, no andũ arĩa me mabũrũri marĩa kwĩ riũa kana kwĩ mbura kana kwĩ heho no mathiaga na mbere na kũruta wĩra. Koguo rĩrĩa mũndũ ekũ-misuse mbeca ya mũndũ ũkoragwo rũraya yonagwo na hinya. Mũndũ wĩ rũraya onaga mbeca ciake na hinya mũno, tondũ gũtirĩ mathaa macio tũtindaga tũgĩte gũkũ tũikarĩte thĩ atĩ nĩ kũigua handũ mũndũ no thiĩ ũheo cai kũu, no thiĩ ũrĩe irio kũu, inũke ũgakome. Andũ a rũraya gũtirĩ rũu. Rũraya mathũkũmaga matũraga oni thaa ciothe, mũthenya no tukũ andũ magĩthũkũma, kwĩ riũa kwĩ heho no marathũkũma. Koguo rĩrĩa mũndũ oka gũkũ gũcokia tũindo twake gũkũ na arĩa akona gwa kũinũka, tũnyamũ tũu tũka-misuse-wo kana indo icio ika-misuse-wo, ũndũ ũcio nĩ mũru mũno, tondũ mũndũ ũrĩa no ainũke na depressed tondũ wa indo ciake gũtuĩka misused. No ngakena nĩ tondũ rĩu twĩna AMG Realtors, atĩ ona mũndũ angĩgua ndarehoka family yao, kana mũndũ ndarehoka arata ake, kana ndarehoka andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno, angĩkĩgerera haha he AMG-rĩ, ithe ndũgũkĩona mũndũ nĩ agagĩkora indo ciake. Na no aigua aya maratũmĩra mũndũ ta itwega gũkora kũrĩa mũrĩmo. Rĩu ũguo nĩguo wega mũno, na ũndũ ũcio andũ othe aratakwathiĩra ndarire nao moigire narĩ korwo no tuone mũndũ honest thĩinĩ wa bũrũri witũ tũtũme indo citũ. No rĩu mũndũ agĩtũma mamirioni-rĩ,
andũ othe magatiga wĩra Ũgacoka ũkagũrĩrwo rĩera. Ona andũ othe magatiga wĩra bamĩrĩ-inĩ nĩ mona gĩa kũrĩa tondũ mũndũ wao nĩ atũma kũrĩa. Andũ kũrĩa na taxes nacio magoti me igũrũ mũno kũrĩa. Tiga gũkũ tũraringĩrĩrio andũ marĩhe magoti kũrĩa marengagĩrwo ũtanona mbeca. Magoti makoragwo ũrĩhĩte mbeca itanagũkinyĩra. Kwoguo na mabũrũri marĩa magakorwo merũgamĩrĩire mũno nĩ ũndũ wa kũrĩha magoti. Kwoguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ ona gũkũ rĩ tũthiĩ kahora na tũthiĩ wega na tũrĩhe magoti na rĩ bũrũri ũyũ witũ ũgĩkũre. Nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ũrĩ waigua guoya nĩ ũndũ wa gũ-travel? Nĩ ndĩ ndaigua guoya rĩrĩa ndambĩrĩirie ngĩhaica ndege na ndaririkana mũciĩ wakwa ngĩũria ũrĩa ndatigĩra angĩũhinga ũtige. Rĩu hihi nĩ gũcoka ingĩcoka na ti Mombatha atĩ nĩ kũhaica bathiĩ wengĩ. Mũciĩ waku mũndũ angĩũtiga rĩ angĩũtiga ingĩka atĩa? Na rĩu ĩno nĩ ndege na nĩ nderwo ndathiĩ rĩu na ndũmĩra rũgama stage next. Na ndiumĩra stage we nge nyambe njoke. Ona andũ arĩa matigagĩrwo mĩciĩ nĩ andũ arĩa me Rũraya mehokeke na maikare wega tondũ mũndũ ũrĩa athi gũthũkũma akũheage ona gĩa kũrĩa na ahota gũkũhe ũikaire thĩ no ũrĩa athi gũtũra athũkũmaga ũtukũ na mũthenya. Ona aya tũratigĩra mĩciĩ tũgĩthiĩ nĩ mehokeke. Ona nĩ mone atĩ nda risk gũthiĩ ndamũtigĩra mũciĩ nĩ aũrore ta ũrĩa twarĩkanĩra. Na ũgĩthiĩ gũcera mũthiaga nao? Ngĩthiĩ gũcera thiaga o nyiki. Tondũ ndĩkĩrĩ o nyiki ngagĩthiĩ ngagĩkora ciana ciakwa kũrĩa makĩrĩ na ngagĩthiĩ na wega wa thimũ ici twĩ nacio Google nĩ gũgĩkuonia ona ta kũrĩa Heathrow airport ya ngoroba ya hakuhĩ 10 mĩcenjanĩrio na wahota gũkorwo rĩngĩ ũrahaicĩra ndege terminal A na terminal A ũrathiĩ na mũgithi. Kwoguo mũgithi wa terminal A ũngĩgũtiga nĩ wona ruo. Nĩ wona ruo to kũrĩa bathi na mĩgithi nĩ mathaa. Ti atĩ ũguo atĩ ndoka atĩ ndeng'ere harĩa Kenicom atĩ haice ngari nĩ ndore mathaa. Ndĩũria atĩrĩrĩ mũgithi kana bathi ya gũka gũkũ rĩ ĩroka thaa cigana ngorwo ndĩ hau thaa icio tondũ wa mici mathaa. Nĩ ũguo. Kwoguo niĩ nĩkuo gwĩragwo time is money. No ũtembia. Rĩu ũgũtwĩraga mũndũ ndũranyona ndĩ haha ndagĩka ithano ũmenye ona thimũ kũrĩa gũtirĩ. Ona thimũ cia gũtinda ũkĩaria nacio kũrĩa gũtirĩ. Thimũ ũrĩarĩria nayo nyũmba nĩ ũndũ wa wifi waima nja rĩu nĩ kũrĩa ũgũthiaga. Gũtirĩ thimũ atĩ gũthiĩ ũkĩaragia na bara. Safaricom ndinamĩona kuo na Airtel. Kũrĩa nĩ wĩkĩrore kana thimũ nĩ wifi only. Na rĩgĩkorwo gũkũ gũtikĩrĩ wifi kana ndirĩ registered wifi gũkũ rĩ nĩ wona ndingĩaria na thimũ ũgũgĩthiĩ ũkĩaragia naki. Rĩu rĩngĩ discipline is the key word. Kũhũra thimũ na ndĩna kũu bara ngaga ũrĩa ngũhũra. No njokire nyũmba nga connect na wifi yakwa hũre thimũ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Margaret nĩ ũndũ wa gwĩtwo no gagĩtĩkĩra gũcera gũkũ gwa kũraya na mũciĩ. Ngwenda ũrore kamera ĩno ya Wili o harĩa ũkororete kabere ũgeithia andũ erĩ kana atatũ nĩgetha tũtirihe tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Njambi. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom kũrĩa Gindũri Komuthai etagwo Hana Mũhĩta wa Mwangi na my sisters na my brother. Na nĩ ngwenda kũgeithia andũ a itũra ritũ rĩothe rĩa Komuthai handũ marũma na ciana ciakwa me kũrĩa UK na ũcio ũngĩ kũrĩa Australia na arata akwa othe a Amerika nĩ ngwenda kũmageithia ona acio me UK othe na nyambĩrĩirie na bishop mwega mũno wĩtagwo Bishop Kasufu na family yake na nĩ ngwenda kũmageithia na ndĩmere nĩ ndĩroka. Thank you. Thank you mũno mwĩroreri hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera tabarĩra ya kũraya na mũciĩ nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.
Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.